Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Itemi ria atumia hari ukuria wa matura na bururi ni nderetira twinayo na twina Monica Mucheke. Ni wakuma kuria county ya Nyandarua, county iria imwe ya iria cihonagia bururi uyu. Mungenda irio njaga ciumaga Nyandarua githitiguo. No murimi wa Nyandarua ndakona kanyamu. Niguo. Murimi Nyandarua ndako kindu. Hau twina maundu maiganona tungenda kwaria uhoro wamo. Yes. Na makiria ni tondu titheru Nyandarua turi arathime. Ni tuonaga irio. Na makiria indo ta waru, minji, iria. No tuhonie Kenya ona ndo wa Nyandarua. Kabisa no tuhonie bururi uyu. No muhuko ndu kindu. Ugakora muhuko ndukoragwo kindu. Tondu wakao ni hindi waru cirenjwo. Kwina kimera. Ciheanagwo ta kuheanwo. Tondu gutikire na thoko njega ya waru icio. Ni kuri maundu maria makoretwo tukiariria na tugicira uria mangithondekwo ta uhoro wa gukorwo add value tugeka value addition he waru icio na nigetha tugagitiga gukiurirwo o piu tondu korona ukorwo kwina factories kana industries cia gutuma tukorwo aidha tuge preserve waru icio kana tugicithondeka ituike kindu kingi tiga waru ya tuma mugunda twenjete uguo no tukorwo tukiona futhi makiria maharia turi na ugakora no kuga tugaga no gutire na maundu mega mekikite makonainie na undu ucio uguo ugirora the big four agenda ona uhoro wa gukorwo tugithondeka uhoro wa kurora manufacturing na kuongerera na gukorwo twina mawira tondu wa ukirie job creation matura-ini maitu ugakora gutire na maundu mega makonainie na maundu macio niki gituma tukorwo turi andu kwaria twaragia wega kuga tugaga wega kwiranira twiranagira no hakinya ni kuhingia hakaritoha hau ni kiuria kenene ingenda kuria na no nyende njokerio ni atongoria aitu ni tondu gutire kindu gutari wakorwo ni miunda irikuo wakorwo ni ciea cingihũthĩrwo maũndũ-inĩ macio ciĩkuo akorwo ni manpower twinayo nyingi muno hau no nyende atongoria aitu meke kaundu kanene gagutuma tuhote gukorwo tukinyitirira the big four agenda na njira iyo and of course na food security. Thank you. Reverend Mathenge arikawa West arauga BBI ni timu iria riu ni hindi marandika report ni kuma na ni report ingicenjia bururi uyu muno riu Reverend Mathenge kuma ka West arauga BBI ni njega angikorwo ni gutuma tugie na thayu thutha wa ithurano angikorwo ni karehe thayu ni njega ni batie nyitwo guoko mere kuma kina ngofu mere uga haku we yugire haku mere tiga kugira county tondu arauga ati Nyandarua turi my friend kira mere ugieka ni kuga we mere wa kina ngofu we wa my friend no ndukaugire county ya Nyandarua tondu maundu marathie macenjetie thiini wa bururi uyu muthamaki augaga undu rimwe ithio tu uria president yaugire uyu ni gicinga wa muita ari gikodi mukoro-ini muthamaki akiugo kwori how ti harito muthamaki akiugo kwa ni kuga ni hari no rioi ona muthongo nyaugire atiriri a wise man changes his mind ni tondu ndungigikira no nduhane ngirimiti ona hari hakiri na thina ni wega tuthuthurie muno na tuhoe actually kiugo ni kuhoya Ngai ni tondu muthamaki akoragwe mouthpiece ya Ngai niguo tondu niwe muitiririe maguta ni Ngai mawathani kana mauthamaki njuge ni wega gutwiria niki gitumite akorwa kiugo guo maundu maya ari Madam Mucheke ri bwana Kamau magite guka 2013 niki magite guka mwaka wa 2017 mbere ya mweri wa 8 niki moka hindi iria munene acokio ria keri nie nguga hari na gitumi kira ni itoi ni kiriku na nie ngwaria ta Monica njuge mundu mugi ni athikagiriria na njoke nyongerere njuge o ciugo icio ndauga ni nguciteterithia ati muthamaki akoragwo mouthpiece ya mwene hinya niguo na ni wega tuhoe Ngai atuteithie gukurana na nigetha maitho maitu mana thiini matuike ma kuona na matu maitu mana thiini matuike ma kuigua sentiments ya mutongoria wa bururi ni tondu he no ndu arauga riu ri eno ndu aroiga munene wa bururi niguo na ni tukoretwo tukimwona akiaria
ona ya dokinyaga akauga akario turaria nawe riu akaria ruga itu na wakirora ugakiona te murakaru ni he gitumi no kira itoi ni kiriku no ni mahe gitumi na riu ri arakara ri no ni andu ake marakara ri andu ake no marora makona warakara na tu tirakiona ugitwikira undu turona ugika maundu kungi tariu Githumo ri eguthie thabari cigana ona o miradi guku kwanyu ri Nyandarua gutire kamuradi kangihingurwo Kiambu gutire Kiganda Kirinyaga gutire Nyeri gutire definitely ni kuri no ndo kaga na njugire kuma kiambiriria tutingiuga bururi ndukurite kana munene wa bururi ndandu atwikire andu a central no hari expectation citu cirike cigoro na niguo tondu yana na wari ro muturirikane wari horo wa Githumo bururi uyu wina counties cigana 47 niko kungiathiaga kana niko kungiathiete muno Githumo ni athiangite haya ngiugi atiri nake muciari ri njarieta mundu wa muthemba uyu riu ri nake muciari maita maingi nyaraga kuria kwina wonje ona ciana-ini citu nduri hindi ungitindirira kana karia kega thaa ciothe muciari no mwagakarwa kuria kwina wonje kuria kwina wonje ni kwagirwo ni kurora haya thengi he mundu wake na muno niguo uracira arauga Kamau mugeni ucio ni amazing thayo ni kindu gia bata muno bururi utari thayo ucio ti bururi na ndungiikarika thayo urimirwo na wethwo na njira ciothe ngira mabururi maria matari thayo ta Iraq Syria Afghanistan Yemen gukoragwo na bara ni ukuona ta twina thiri wa mundu 2022 wa gukariha kana gucokia guoko niguo njigwa gukirwo ni hau no njugire atiriri ngwaria ta Nyambura ngwaria ta Monica acira nie ndikuga withiri tondu nima mutongoria wa bururi makoretwo na munini wake makiruta wira hamwe na makiruta wira me kiongo kimwe uguo ni hari uria onake contribution yake airu kwekete atia thiini wa undu ucio niguo thengio ndenda urikie na ni ngwenda wariria andu aya uri riu no na ruta mutumia riu maitu riu tara andu aku ni ngutara andu a ruriri aria makuigua ruthiomi ruru ndiraria na ngumutara ndinyihitie muno makiria ngimuthaitha mwitikire tunyite mutongoria wa bururi mbaru maundu-ini make maria abangite mikakati yake ya the big four agenda tunyite mutongoria wa bururi mbaru o ati nigetha ahote gukinyaniria kiroto kana kioneki kiria enakio iguru wa bururi witu riu ningi no ngumuthaitha andu a central na makiria muhiriga wa Sara mumenye atumia twi haria tukoragwo tunyitete na njira nene muno na makiria our leaders atumia atongoria itikirai tu ndamuthaitha itikirai tu kugaruruka ni tondu ni hakoretwo hena mwanya munene muno turona itikirai tu kugaruruka na munyitania na munene wa bururi o ati hatiri handu ngoro yake ingituika ya gucani tondu witu atumia Ngai ni atwendete na twina a very big part ya kunyita maundu-ini ma ukuria wa bururi witu ndikimwire muririkane politics is local tutige kumuona mugithie kundu na kundu mutigite matura manyu tondu ni wega kurutira Wanjiku wira acio mamuhete wira matura matiganite thengio seconds 30 tu giki ngiaga kuria ni nguhurwo tigane deputy president William Ruto ri Uhuru wa Kenyatta ni angiatwikire president wa Kenya tigane Ruto gucokeria ngwire mutongoria aimaga kuri Ngai uguo gutire mundu no mwe ungiuga ati ni ari na undu wa gutuma bururi ukorwo ukigia na mutongoria wa bururi ta Uhuru Muigai wa Kenyatta na hari hau ni kuga we ni waikirie kura ni hari ura waikirie ni ndaikirie kura ni hari ura ndaikirie na o mundu akorwo na kura cigana imwe gutire mundu wi kura igiri thengio no acira no camba na umiriru mwingi thengio muno etagwo Monica Mucekene wa kuma kuria county ya Nyandarua ona ndona Madam J wa Kewota akiuga wira mwega ndereti njega na tabarira njega nie ndoria ciuria kuringana na uria mwacituma haha na imwe ciacio kuringana na uria ndeciria no ngorwo ni ndoria kiuria hihi giatura mundu ndekerai ndire wa mwena uyu kana mwena uria ndi mwena uria muri wa thayo
rucio tokorwo ngarehe mundu ukaregana na madam Mucheke ucio ni wira wakwa hindi ria ngoria ciuria ici mukareka ndiciurie tondu ni cia bata muno kwiyuria mahindini maya turorete mogaruruku-ini manene thiini wa bururi uyu ndagweta uguo tondu kuri mundu ukunjira Kamau we riu ni watwikire tangatanga kuri mundu ungi ukunjira riu Kamau we wikiere weke riu we Kamau we team Embrace riu Kamau we we team Wanjiku kundu itarerwo ndene kuria kwa inua mama no ni ndire kundi-ini icio wira wakwa ni kumemerekia na kumuhe ndeto ta uria ciroka na inyuĩ mugetwira itua kana mugetwira cira ndeto muri ahe na bado no muguthi na mbere na kuheo ingi nyingi thayo mbere na Ngai atugitire na turathime turi ta bururi reke nginyie ndeto icio hau Njoroge wa Githinji ni megũkorwo na Dr. Inyathio Kibe uyu nake aragia ndeto cararuku na mathina mothe twinamo nginya marume na atumia mothe mutume haha SMS ni 2248 atwire tugwika atia no mbere yo Jane Lair and the band ukai mugoce na mucokerie Ngai witu ngatho nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire ni mehe icio ciawe wago kwi mwana uyu acha ni ndi wanyu na yanagiria kayo.